Hi. Kwero atia? Wĩ salama? Ndĩ salama. Tabarĩra ya Wathire Kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi gwĩtĩka mbu ya famĩlĩ ĩno. Mũndũ ũmwe wa famĩlĩ ĩno Michael Irumbi nĩaumagarire na ndamenyekane na kũrĩa athire. Tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atatũ na anake erĩ, nĩ kuga tũciarĩtwo tũrĩ atano. Na ũmwe witũ ũgwĩtwo Michael Mũnyua Irumbi nĩwe ũciarĩtwo wĩ wa kana. Na kwĩ November kĩndũ mweri 24, 25 hau ũtukũ nĩ orire akiuma gwake. Auma ndaigana gũcoka nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndingĩhota kuga eha tondũ nĩ ithuĩ tũtiũĩ harĩa arĩ, nĩ kũmũcaria tũramũcaria. Ciana ciakwa ikĩgagaya, ona kũrĩ angĩ magũaga thĩ, kũgwa mũndũ arũngiĩ ona mũthenya maita matatũ nĩ kũgagaya, nĩ ta twarwarire. Nĩwona ona nĩ mambĩrĩria kũrĩra, nĩ ta twarwarire. Kwoguo tũngĩmuona, mũndũ ũngĩkorwo amuonete handũ arĩ kana agĩthiĩ, nĩ wa mĩaka bote, mũndũ ũngĩmuona no tũkene mũno na tũcoke ona thayũ. Tũtirĩ handũ tũtamwendete. Nĩ tũmwendete borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ hagĩrĩirwo nĩ gwethwo tũtamwendete. Na nginya rĩu nĩ tũkinyĩte mũico nĩkĩo twĩtĩte andũ a Wathire kũ. Nĩ tũgeragĩra ũritũ mũno, mũndũ ta niĩ nĩ njikaraga ũguo, rĩmwe ngaringĩka nginya bara. Ndamwĩciria nĩ ningĩkaga, ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Rĩmwe ndĩ kanitha-inĩ ngaringĩka, ndĩ wĩra-inĩ, ndĩ njĩra-inĩ ngahiana ti mũndũ wa gĩbaba ngagwa bara. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Michael Munyua Irumbi aikaraga mwena wa Kayole nao aciari marĩ mwena wa Dandora oro gũkũ Nairobi. Mwana ũyũ nginya kuma gũciarwo ndĩmũrerete o wega, nĩ arĩkirie nginya akĩrĩkia eight agĩthiĩ form four, akĩrĩkia form four ngĩmũigĩra nduka, yathira ngĩmũtwara kothi ya gũtuma nguo, ngĩcoka ngĩmũtwara driving, rĩu thutha mũtheri ndĩramũigĩire kĩnyũthi nĩwe ararutaga. Niĩ ndĩmũĩ ta mwanake mũhoreri mũkeni, tondũ we nĩ andũ arĩa makenaga agatheka, you know, andũ arĩa very jolly. Atĩ mũngĩikara ihinda inene mũtonanĩte na akũgeithie nginya ume maithori nĩ gũkena. Nĩ mũndũ mũkeni. Kũratuĩka mbere ya orĩte nĩ arĩ na mũtugo mũkĩrũku wa kũnyua njohi. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ aranyuaga njohi mũno. Njohi nĩyo ĩramũthũkĩtie tondũ ona wĩra ndararutaga wega tondũ rĩngĩ ona akora nginya ona kĩroko nĩ mũrĩu. Koguo nĩ njohi ĩmũthũkĩtie. Rĩu ĩkamũgagaia nginya agatuĩka rĩu ona nĩ ta aragĩte mbaũ tondũ rĩrĩa akiugire nĩ arahanyũkio na ũrĩa ũramũhanyũkia hatirĩ rĩ, nĩ wona nĩ ĩkĩmũthire nginya hakiri-inĩ. Nĩ ndamũtwarĩte sijui kwarĩ twendi kĩ, nĩ ndamũtwarĩte rehab mwaka ũmwe na agĩũka atigĩte njohi tena agĩcokerera. Ona ndiũĩ gĩtũmi tondũ no henanirie. Tondũ rĩu mũndũ angĩkiuma rehab rĩ, acokerere njohi rĩ, ũngĩkiuga atĩa rĩu? Tiga o kũmũhoera ndĩramũhoyagĩra mũno. Ona rĩu nĩ aratigĩte mĩeri mĩingĩ, ona arakoretwo hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ, ona ndaninĩte mweri nginya anjia kũnyua. Ndiũĩ nĩ njohi ĩrĩkũ agĩkĩrĩirwo kĩ, nĩgetha kĩagagae. No njuge nĩ wa njohi, okay. No, no na mũndũ akĩnyua njohi, njohi ndĩcenjagia character yake. Angĩkorwo wĩ mũndũ mũkeni ũrĩa o mũkeni ona wĩ wa njohi. Koguo njohi rĩmwe nĩ aranyuaga, rĩmwe nĩ aratigaga. No generally rĩrĩa atiga rĩ, nĩ akũruta wĩra wega. No rĩrĩa anjia kũnyua, nĩ ta aramĩnyua ĩgakĩra kiasi. Akaremwo nĩ maũndũ mothe. No anyua ikara, kũrĩ hĩndĩ egũtiga nginya mwaka mũgima ona atarĩ ũndũ ekĩtwo ona atarĩ handũ atwarĩtwo. No atiga ningĩ mũthenya ũmwe rĩ, anyitana na mabĩste, athiĩ anyue hanini akanyua biũ. Rĩu ngwĩciria ũcio nĩguo ũrarĩ thĩna ũrĩa ũrarĩ mũnene, control ĩkaga ya njohi. Nĩ acokire nĩ ahikanirie, hihi nĩ ũndũ wa njohi makĩkorwo matigũikarania na mũtumia wake. No kĩmwana gĩake gĩ form one na kĩna rĩu mamu wao kwao, mamu wao akĩamba gũcoka kwao. Koguo ihinda rĩrĩ ndaikaraga na bamĩrĩ, rĩu ona hĩndĩ ĩyo no agũthiĩ akuma nja, nĩwona arĩ o wiki ndarĩ na bamĩrĩ. No rĩmwe nĩ marokaga weekend makamũcerera, no matirakoretwo magĩikarania hamwe. Na bado rĩu mũndũ ũtarĩ na bamĩrĩ nĩ agaga control, tondũ ona mabeste mau magũka matinde gwake, wĩigua amwe nĩ mararire, nguo ciake nĩ iteirwo. Nĩ mũndũ ũtarĩ na bamĩrĩ nĩ hagaga control, koguo rĩu hau nĩ haragaga control, ũgakora rĩu nĩ athire off biũ. No kũrĩ hĩndĩ agũikara ũgakora ningĩ nĩ atigire, so ararĩ on and off. Hihi orire na njĩra ĩrĩkũ? Aikaraga Kayore harĩa hathiĩ ũũ, na rĩrĩa aikaraga Kayore hau hathiĩ ũũ, nĩ aumire gwake hĩndĩ ĩyo ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo athiĩ nyũmba ĩyo maikaraga nĩ nyũmba ya ngoroba, agĩthiĩ ngĩti-inĩ, ona ndarĩ na cabi, harĩ na mũndũ waingĩraga. Mũndũ ũcio rĩrĩa aingĩraga akĩmuona akĩrũthĩrĩria, na ndarĩ na cabi. Mũndũ ũcio akĩmwĩra amũhingũrĩre, akĩmwĩra ndarĩ na cabi, no tondũ kĩnyũthi yake yanyitanĩte na ngĩti rĩ, na ĩrĩ na mĩrango ĩrĩ, na wa thĩiniĩ na wa nja rĩ, akĩmwĩra amũhingũrĩre, akĩgĩra cabi yake ya gũkũ kwa wĩra, akĩhingũra. Ahingũra uma ndanacoka rĩngĩ. No CCTV ya neighbor nĩ ya kũu marigainie plot ĩyo aikaraga nĩ yonanirie auma nja, arorire na rũgongo akĩambata, na ndarĩ na mũndũ, arĩ o wika. Nĩ atindĩte akĩruta wĩra wake we o kũu wega Kayore, tũkĩigua tondũ brother yakwa maikaraga makomborete same plot. Nĩ atindire nĩ akoragwo na kĩnyũthi marakahinga, agathiĩ na kũu kũnyua. Rĩu kũrĩ mũthenya ũcio ũtukũ rĩ, waikaraga nga first floor, ngĩciria mũndũ nĩ aringaringire ngĩti kĩndũ thaa 5, ta ũrĩa ngĩti ta ĩno ĩngĩgũthagũthwo. Yagũthagũthwo rĩ, nĩ athire kũria no na tondũ ndarĩ na cabi cia ngĩti ĩno main ta ĩno rĩ, nduka yake yarĩ na mũrango kĩnyũthi ũngĩingĩrĩra umĩre na nja. Mũndũ ũcio nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, "Hingũrĩra ĩ wĩke atĩa?" Rĩu nĩ aingĩrire, nĩ athire kũu gwake igũrũ, akĩingĩra kũu nyũmba, akĩmũhingũrĩra. Rĩu wahingũrĩirwo nĩ aingĩrire, no ũyũ wahingũranĩire rĩ, nĩ gũthiĩ athire, na kumania hau ndacokire. Ũyũ wamũhingũrĩire nĩ ta ũrĩa rĩu ta mũndũ ũcio wauma nyũmba cia Kayore nĩ marumu mũkomborete nĩ neighbors, koguo nĩ mũndũ woka acereirwo, ahingũrĩrwo, weingĩra athiĩ gwa no. Nake ũyũ wahingũranĩra rĩ, ndahingũranĩire agĩcoka, ahingũranĩire agĩtiga kĩnyũthi kĩu kĩhingũkĩte. Rĩu gwacoka rũcinĩ gũgĩũkĩrwo nĩ kĩhingũre, kĩaraire wazi. Mageria ma kũmwetha matirĩ maciara matunda. Ndarĩ na thimũ. Andũ a njohi kaingĩ nĩ matikaraga na thimũ, anga ĩkĩikaraga ĩkĩiywo, tondũ nĩ arĩ na thimũ akoretwo enayo ta wiki 2 thiru, no kumania hau nĩ yorire. Koguo tũtingiuga nĩ mũndũ wamwĩtĩte tondũ ndarĩ thimũ. Rĩu hau CCTV camera-inĩ onekire agĩikia moko mĩhuko, anga hihi arĩ na mbeca ta 100 kana kĩ, agĩtara agĩtara, and that was it, agĩthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa agire rĩ, wa mbere ambire gũcario borithi, he borithi hau ya kĩrĩa ya Soweto, agĩcario ya Kayole, Buruburu, agĩcario borithi ciothe cia Nairobi. Kuma hau borithi nĩ maheanire marũa ma gũtwĩtĩkĩria kũmũcaria thibitarĩ. Tũkĩmũcaria thibitarĩ ciothe, nginya ta thibitarĩ ya Kenyatta. Na the moment no njuge kũrĩ andũ amwe me thibitarĩ, rĩngĩ aikorwo na accident, akĩgũthwo kĩongo na ndaraigua, acio nĩo makoragwo maingĩrĩte thibitarĩ ta andũ missing. Koguo nĩ twahotire kuonia andũ arĩa othe missing. Kwĩna ciana missing thibitarĩ-inĩ citũ, kũrĩ nginya na athuri. Rĩu mwaheana description na kahinda rĩ, thibitarĩ ya Kenyatta mũgetĩkĩrio kuma thĩ nginya igũrũ kuona andũ arĩa missing. Tũgĩthiĩ Lucy Kibaki iria cikuhĩrĩirie Nairobi, tũtigana kũmuona. Kuma hau tũkĩrwo mũndũ nĩ anyitagwo agatwarwo industrial area. Tũkĩmũcaria industrial area, tũkĩmũcaria remand, tũkĩmũcaria njera icio ciĩ hau. Rĩu kũrĩ tũkĩaga. Mũico wa ũhoro tũkĩrwo tũmũcarie mocarĩ. Mocarĩ nakuo twathiĩ twakorire kwarĩ na mũndũ ũmwe twerĩtwo arĩ missing, no by the time twathire rĩ, to mũthĩ rĩ, ira nĩonete kĩ mwene. Koguo twathiĩ city mortuary ndĩarĩ missing, gũtiarĩ mũndũ wĩ classified as missing. Nĩ twarorire, nĩ ciarorirwo mocarĩ ciothe, tũkĩigua andũ nĩ maroneka Yara River, gũgĩthio tũkĩ view the bodies, he was not there. Rĩu nĩguo tũtara tũrenda andũ matũteithie tũmenye kũ, tondũ tũtiũĩ kũrĩa arĩ. Meciria makwa manjĩraga rĩngĩ athiaga arĩ o kũndũ arĩ, kana ũrĩa kũndũ akĩũrĩire agĩthiĩ. Ona rĩngĩ nyonaga ta akĩũrire o ũguo, arĩ o andũ-inĩ o ũguo kũrũra, atarĩ kũrĩa arathiĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ tũkĩmwethete na tũtirĩ handũ tũrakĩmuona. Tũtirĩ tũigua nĩonekanĩte handũ, onakorwo hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gwĩkĩra posters na kũheana posters icio thĩinĩ wa borithi, harĩ andũ tofauti tofauti mahũraga thimũ, mũndũ akauga nimemwona Kirinyaga, ndiũĩ kĩ. Ningĩ mũndũ atuĩka mteja. Ũkaigua sauti ĩyo ningĩ nĩ ahũra, ũkaigua is the same voice. Nĩ akwĩra nĩ amwona mwena wa Kericho. But the same waigua mũgambo ũkaigua nĩ the same person ũrahũrĩte o rĩngĩ. Agakũria tutasaidianaje nimlete. Tũkamwĩra ĩko akorwo no kwenda tũsaidiane nawe, mũhũre WhatsApp mbica harĩa arĩ, kana ũtũnengere twarie nake na thimũ, kumania hau tũiguithanie ũrĩa tũgũka kũu. Mũndũ atuĩka mteja. Hihi nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Nĩ mũndũ mũraihu mwerũ ũtararĩ mũtungu mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ataranyua njohi nĩ atunguhaga biũ, nĩ akaneneha ũũ, no rĩu anyua ũkona nĩ eka atĩa. Kwa ihinda rĩrĩ tũtingiuga ararĩ mũtungu, ararĩ mũndũ tu mũslim, tũtingiuga ararĩ mũtungu, na kaingĩ nĩ ekĩraga ngobia mahinda marĩa maingĩ. Ena mĩaka ta 40. Rĩu rĩu no kĩara gĩkĩ kĩmwe, ũrĩa kĩara kĩgũthagwo gĩgatuĩka black, gĩkĩ kĩmwe hatirĩ mark ĩngĩ ĩngĩoneka, tondũ bado ena kamark kanini harĩa kũgũrũ-inĩ, nĩ mũndũ ena iratũ kũgũrũ gũtingĩoneka, kwa rĩu harĩa hangĩoneka nĩ haha guoko, ena mark ya black. Nĩ mwerũ mũraihu, mũndũ njori, mũndũ mũkeni, tondũ rĩu ona hau tũiguaga atĩ nĩ arauga andũ nĩ maramũhanyũkia, ti ũndũ wa happenete before, tondũ twarĩ nake like a week before he was good and okay. No rĩu tũkĩigua atĩ ta mũthenya ũcio na mũthenya ũyũ ũngĩ, anga nĩauga anga nĩ arona mũndũ, anga kĩ, you know, no niĩ ndiakĩmũmitire hau. Niĩ ndĩramwenda tondũ nĩ mwana wakwa, na ndĩramwendete mũno makĩria, mũno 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 mũno. Ona ta rĩu ndũraga ndĩraga nĩ ũndũ wake, nĩ kũmwaga, ndĩmwendete makĩria ya mũno, tondũ nĩ arahũragĩra thimũ akanjũria, mami nĩ ũranjigua? Ta reke thiĩ handũ ũkũigua twarie, tũraragia ũguo. Ona rĩu thimũ ndirutaga mũhuko ngĩciria no akũhũrĩra, yakwa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũrĩra ona ũngĩũria airĩtu aya akwa. Ta rĩu he mwarĩ wa nyina ũrĩ haha agũaga, nĩ twarwarire ona ndiũĩ nĩ atĩa, gũkũ nĩ kwarwarirwo nĩ andũ othe, nĩ kũgagaya. Koguo tũramũria acoke mũciĩ harĩa arĩ, na ũrĩa ũngĩkorwo amuonete tũramũthaitha atũhũrĩre thimũ kana ahũre kwa wathire kũ. Marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ. Niĩ ingĩmuona okĩte ona ndiũĩ ũrĩa ingĩka, tondũ ingĩkena mũno, ona wĩra ũcio wake no ndĩmũcenjerie ndĩmũhe wĩra ũngĩ, arute wĩra mwega makĩria, itakũmũhe stress. No no ũcio ndũramũheaga, tondũ rĩrĩa ndamũigĩire ndonire ũyũ rĩ, na ti nduka atĩ nĩ ĩgũthira stock rĩ, kĩongo nĩ kũrĩkania rĩ, nĩkĩo ndamũigĩire ũcio ũngĩ. Ona rĩu tondũ wa njohi aigĩrwo nduka nĩ akũhũta, tondũ stock no rĩthira. Rĩu tũngĩmuona tũngiuga no Ngai tũngĩra asanti, tondũ ũcio nĩ ũndũ mũnene, ti ũndũ ũngĩrĩha na mbia, ti ũndũ ũngiuga atĩ ũngĩka atĩa, ithuĩ tũngiuga no Ngai tũngĩra asanti, tondũ nĩ tũĩ maũndũ maritũha, nake Ngai nĩ arehaga kĩ formula. Tondũ araikaikaraga ndauga ndararĩ na thimũ, no athiĩ handũ ona thimũ rĩu ta ĩno yaku rĩ, akahũrĩra wĩra, ah, sasa uzi sasa. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ Michael Munyua Irumbi. Niĩ Munyua nĩ ndĩrakwĩhoya, harĩa ũngĩkorwo wathire mĩeri ĩyo 3 ĩrathiĩ, ũcoke mũciĩ, nĩ tũkwagĩte mũno. Niĩ nĩ ngwendete makĩria na ngakwenda mũno mwana wakwa. Koguo rĩ, ona angĩkorwo harĩ andũ maramuona hakuhĩ, mamenyithie wathire kũ kana matũmenyithie, no njokie ngatho mũno. Tũkwagĩte, nĩ twagagaire, ona mawĩra nĩ ta mathirire, nĩ gũtũra tũtũraga tũrũraga, tũthiĩte Mĩrũ, tũtirĩ kũndũ tũtathiĩte, gũthiagwo tũkahenio, rĩngĩ nĩ aronekire hana na ndonekete. Koguo nĩ tũrakwenda mũno makĩria, mũndũ ũngĩkorwo akuonete kana angĩkuona kũndũ ũrorũra, ona rĩngĩ tondũ ona arĩ na mbeca nĩ njiguaga agĩtara, rĩngĩ athire kũnene kũrĩa angĩkorwo arĩ, mũndũ ũngĩmuona angĩtwĩrĩra, no tũtũraga tũrĩraga, no tũkene na tũcokie ngatho nyingĩ mũno. Ingiuga Munyua harĩa ũrĩ, angĩkorwo ndagĩka ĩno nĩ ũratuona kana nĩ ũrĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, ithuĩ no twende ũke mũciĩ nĩguo tũgĩe na thayũ. Ona angĩkorwo nĩ kũndũ wathire, tũtingĩthũra ũthiĩ, no tũmenyage kũrĩa ũrĩ, tondũ mũndũ agimara nĩ akinyaga handũ akehera mũciĩ, no nĩ agĩrĩirwo kũmenyeka harĩa arĩ. Rĩu ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩmwĩra, tũngĩmwĩra oke mũciĩ. My brother Michael Munyua Irumbi, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, o ũrĩa ũtariĩ, tũragwĩta mũciĩ. Na akorwo ndũkwenda gũcoka mũciĩ, no tũgũthaithe ũtwĩre kũrĩa ũrĩ, tondũ mũndũ ekũgimara ti mũhaka ũikare mũciĩ. Kũrĩa wathire no ũtwĩre tu, tũkoragwo tũkĩmenya, tondũ ona thĩinĩ wa bamĩrĩ harĩ andũ matarĩ gũkũ me kũraihu, no nĩ twaragia nao tũkamenya marĩ sawa. O tũmenye ũrĩa ũtariĩ nĩgetha ngoro citũ cicokwo nĩ thayũ. Michael Munyua Irumbi, mĩeri 3 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma waima kũrĩa waikaraga Kayore na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Mami wanyu arĩ gũkũ Dandora Phase 3 arĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria oro hamwe na arĩa mũciaranĩirwo nao marorania atĩrĩrĩ, wathire kũ? Macokerere magĩe na gĩkeno kĩa ngoro na meciria. Wathire kũ Michael Munyua Irumbi? Njĩtagwo Simon Kibe.